Icera-inĩ iria thikũ ya gatatu mũciĩ-inĩ wa Nairobi, President eranĩire tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ici arĩ waki wa thoko na thukuru kaunti-inĩ ya Nairobi. Huyu mjumbe wenu nimekubaliana na yeye, tutakuja kuwajengea soko na nimekuja kuwatangazia soko ya milioni 500 tunajenga hapa Kangemi. Ruto eranĩire bilioni 1 ya gwaka irathi kaunti-inĩ ya Nairobi, ciringi milioni 350 cia gwaka thoko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti South na ciringi milioni 30 cia gũthondeka thukuru ya kĩrĩu ya mitambo ya ũkinyanĩria ya kĩrĩu thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa PC Kinyanjui. Pale kwa PC Kinyanjui vijana wa hapa pia watapatiwa nafasi ya kujifundisha mambo ya digital jobs, ndio tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Soko ambaye tunajenga ni soko ambaye itasaidia wanabiashara wetu kufanya biashara katika mahali safi, mahali pana heshima. Ihinda-inĩ o rĩu, President agĩtetera ikinya rĩake rĩa kũnyitana na Raila Odinga akiuga Akenya mabatie gũikara marĩ hamwe hatarĩ mũthutũkanio wa rangi kana ũkabira. Na mimi kazi yangu kama rais wa hii nchi ni kuleta Wakenya wote pamoja, ni kuunganisha viongozi na wananchi pamoja, ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Ciĩgiĩ mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, President akiuga ndeto ĩno ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega, kũrĩa eranĩire kĩgĩna kĩa arutwo kĩa HELB gũkorwo gĩkĩrekererio gũkinyeria gatano kiumia gĩkĩ. Leo tunaenda kupanga mambo mengine ya shule, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, ndio watoto wote wawe sawa, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Thia President ahingũra daraca ya Westlands, daraca ĩrĩa ĩkoretwo ĩrũgamĩte kuma thirikari ĩrĩa hĩtũku. Tafuta pesa shilingi milioni 400 kukamilisha hiyo daraja ya hapo Kangemi. Nihakikishe ya kwamba hiyo daraja imekamilika, ndio kusiwe na hatari yoyote kwa watu kutembea hapa. Na hau niho icera rĩa thikũ ya gatatũ ya President William Ruto yarĩkĩrĩra agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge ithatũ kũrĩa eranĩire iheo mama rĩu maitho mothe kũrĩ Akenya metereire kuona maumĩrĩra ma maũndũ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũciĩ wa Kangemi, Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mushi.